Action. Thank you so much. Nĩ kĩroko kĩega mũno kanitha-inĩ wa JCM na mũthenya nĩguo ũyũ ũrĩa akenya othe maratũire metereire na ndagĩka ĩno cihandĩte wega kĩndũ thinacara ĩtigĩtie ndagĩka ta 20 ĩkorwo ĩkinya thinacara na nĩ wega ngwĩre atĩ andũ nĩ mambĩtie kũingĩra. Ũngĩrora wega haha ũguo ndenda ũkuhĩrĩria haha andũ nĩ mambia kũingĩra kahora kahora o mdogo kuma miena na miena gũkũ bũrũri na ngwĩre we ũtarĩ ũrakinya kana ũbangĩte gũkorwo ũgĩkinya nĩ wega ũkue ka jacket amu rĩera no akĩona rĩkĩhana, so nĩ wega ũkorwo ũgĩkua ka jacket gaku amu nĩ kũradirizo kidogo we ũrauma miena ĩtiganĩte. Ndagĩka ĩno kũrĩa kanitha thĩiniĩ andũ nĩ mambĩtie kũingĩra no ti kũihũru, koguo angĩkorwo ndũkinyĩte ũhiũhe kidogo na warora wega nĩ ũkuona andũ nĩ hingo maraingĩra na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Jekenjari na mũndũ ya akĩnjĩre aumĩte sasa. Poa sana. Umelala huku ama ndo unafika? Nimefika kitu 5. Umetoka wapi? Buru. Reason yako kubwa kukuja huku ni gani? Ku thanks God sana na kumwambia asante. Unajua last year time like this JCM tulikuwa tuna trend, lakini sasa hivi Mungu ametufanyia mema na tunashukuru Mungu sana. Wewe ni member ama ni? Mimi ni member wa JCM. Utaambiaje wa Kenya? Naambia tu kama uko hapo kuja tu to Thanksgiving God, God ni mtrue. Na kwa God tutawaitoka. Unaitwa nani? Naitwa Claire. Claire, thank you so much. Thank you. Na hiyo ucietagwo Claire kuma umete Buru. Hena muthuri ungi haha tugeithie ni aje? Unaitwa nani? Naitwa Maina. Higo rakinya? Rakinya. Umete ko? Umete Hakibo. Umete Harai. Wewe mushirika gũkũ? Mushirika gũkũ nĩkuo njokaga. Ũmũthĩ nĩkĩo ũratanya? Ũmũthĩ ndĩratanya kuona andũ meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ na tũheo kiugo kwa wega nĩ Bishop witũ. Na tũkorwo ũrũmwe na thayũ. Thank you so much. Asante sana. Acio nake no igua aumĩte haha hakuhĩ Kimbo. Hena mũthiri ũngĩ ũkĩrĩ haha ni aje? Vita, mzuri sana. Umefika? Yes, nimefika. Yeah. Unaitwa nani? Naitwa La Chapole, Hype MC La Chapole. Yes. Unaweza tuambia maybe leo matarajio yako ni gani? Matarajio yangu ni makubwa. Kwanza natarajia kutoka kwa Mungu. Na unajua saa hizi bishop wetu ameenda next level. Na pia tunatarajia kuona makuu kupitia kwa Mungu na pia kupitia kwa watu. Yes. Story ya Kaluma inakufunzaje? God's time is the best. Yes. Wow. Thank you, all the best. Thank you so much. Acio nĩ andũ arĩa amwe magĩkinyĩte gũkũ na ngũririkanie ngwĩre atĩ ndagĩka ĩno ũrĩa ũrona andũ maraingĩra minutes the second andũ marathiĩ maingĩrĩte, so mũthenya ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno na angĩkorwo ndũkinyĩte ndakwĩra nĩ wega hiũhe na ũgĩkire kĩndũ kĩritũ amu mbura nĩ nyingĩ. Kuja usalimiane. Sasa poa. Unaitwa nani? Dorcas. Dorcas. Kutoka wapi? Thika. Thika. Umekuja kufanya nini leo? Nimekuja leo kushiriki na nyinyi kurudisha Thanksgiving ya Kaluma. Wewe ni mshirika wa JCM? Mimi ni wa Independence Thika Town Cathedral. Bata siku yako ya kwanza kufika huko? Hii ni ya pili. So wewe hisia zako ni gani siku ya leo? Mimi zangu leo nakuja tushiriki pamoja, tusherekee siku ya leo. Na ikuwe siku ya kukumbuka katika maisha yetu. Na ikuwe siku ya baraka. Thank you so much. Asante sana. Naona nĩ ingĩ mũno haha hothe ngoya ũmwe tu ũngĩ ũmwe ageithanie. Sasa poa. Unaitwa nani? Naitwa Naomi. Kutoka Roysambu Kasarani. Wewe ni mshirika wa JCM ama ni siku ya kwanza kufika? Mimi ni mshirika wa hapa. Siku ya leo unatarajia nini? Natarajia kuona like youths wengi wamekuja like kuabudu na sisi. It's good kumwabudu Mungu time yenye bado wewe ni mchanga, miaka before iende. Thank you so much. Asante. Haya, thank you muno. Gwĩciria nĩ ũraigua ũrĩa maũndũ makĩhana na andũ nĩ aingĩ mũno magĩkinyĩte. Kũrĩa angĩ ndĩrona maikaire haha aya anga maugire matikũingĩra kanitha thĩiniĩ magũikara haha nja, but nĩ wega mũno makorwo magĩtũgeithia. Nĩ ndĩrona pastor wa online, Pastor Frank arĩ haha. Pastor Frank, good morning. How are you? Samuel. Geithia Kenya haha ũguo. Wa Kenya. Good morning. Bwana asifiwe. Twĩ gũkũ JCM Loiro bypass na headquarters na tũrĩ arathime kũrũria. Nĩkwenda kũgeithia eroreri othe a JCM TV, ndeithia eroreri othe a kũrũria TV na arĩa othe maratwĩrorera na mitandao-inĩ o kũrĩa guothe mũratwĩrorera mũrĩ. Njuge ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha witũ, nĩkĩo mũrona ũngĩrora kũrũria tũkinyire tene mũno na ũngĩrora kũndũ gũkũ nĩ gũbangĩku wega
tondu muthe niguo turacererwo ni a youth a Kenya aria meitaga tiktokers, riders, boda boda na Gen Zs. Muthe niguo maracera guku nigetha tuhoere bururi na nigetha tugie na mahoya ona mao enyewe nigetha kuria Ngai amarutite Ngai aturutite kunene na ni undu ingiera kwira andu anini macagurite kururia guka nyumba-ini ya Ngai na magacagura kanitha wa JCM niguo maguka nigetha mathathairie Ngai kuo. Undu ucio ti woete na itheru ni tukenete na tugacokeria Ngai ngatho na tukaiga ni tumanyitite ugeni othe na ndimwire ati ibuku ria Jeremiah 29:11 niugaga atiriri ati for I know the plans I have for you says the Lord, not the plans to harm you but the plans to give you a hope and a future. Ni tondu ni njui mubango uria ndina gu iguru riaku, ti mubango wa gutuma inyu muharagane kana muone uru, no ni mubango wa gutuma maundu manyu mathie wega. Koguo ndamuhoya tumuka muthenya wa umuthi, the youth and the generation of today their lives shall change and the grace of God is sufficient, it is upon them in Jesus name. Wow, amen. Yes. Asante sana Pastor Frank. Hii message yako ya mwisho kuri TikTokers Kenyans othe na nijui wewe ginya ni ukoragwo TikTok. Ona ndio mwa TikTok. Na bado ndio muhujia Gen Z. Ukikora ukidora ndukana na andu acio ri. Ndingiriga tiga kora. Message yako ni riko. Message yako ya mwisho ni kumera ati ni kwira youth TikTokers, the Gen Zs na the boda boda riders ni kumera ati meyumiririe na matigakue ngoro. The last thing they can never do it is to give up. Matikanakue ngoro, Ngai hamwe nao, Ngai ndamatiganeirie na muthenya wa kinya Ngai no ari turathimaga na akamokira. Asante sana. Amen. Thank you so much. Etagwo Pastor Frank wa online na uguo niguo gukihana. Ndirenda gukwira andu ni mambitie gukinya na ungirora wega. How are you? Good morning. Kwero atia andu ni mambitie gukinya na uguo niguo gukihana guku uguo na ndakwira iko ndukinyite ni wega ukorwo wikire matonyo. Security iko sawa hapa, tugeithie ni andu aria marendia Fedra Dan kuhakuhiriria na ho uguo aya no andu aria marendia Fedra nao matugeithie. Good morning. How are you? Fedra rendia bea cigana? Fedra no igana rimwe to tita kwendia ni haria tukire tunataka kukaa uniform na tumefika mapema na tunafurahi kufika on time. Good morning, how are you? Morning. Uko salama? Niko power. Wakena? Muno. Ni ne wakinya JCM. Uraire guka ni guka. No ne kanitha yakwa. Ngoroire ndarara ngiuka. Ni. Umire ko? Ndauma mwena Dandora. Dandora. Umuthi ugo okay. Ndoka kwanza ora muratukaribisha turakenire tondu muratu support uria bishop witu ri tumwendete tondu ni anyitagirira mundu murimi munini ndacaguranagia hindi raugire tuke turi othe tuiga turoka gukenanira na inyuĩ tugikenera Karuma boy by then tugenete ni ura mureka. Thank you. Duwe umuthi Fedra ukomenderia atia? Ngumenderia igana no. Wamerea kule. Wamerea kale. Asante. Aya, thank you so much. Ngwiciria nirona huri biacara makiri haha, koguo we woka ndugukorwo ukihuta. Ngwiciria werorera haha ni ukuona wega. Kwina andu akuruga gacuru, gacai, kiria giothe gukorwo kienda muthenya umuthi. So waingira haha uguo, waigua hota, ukauma na haha nja, ugoka promote andu aya kana huri biacara ya mari haha. No to huri biacara ono ni andu magwe ono ni ashirika a JCM. So andu makinyite tene anini akuru na makeria the TikTokers, the Gen Zs wote wako huku. So we ni wote kinyite go kanitha-ini tukorwo tugithi na mbere na ibada na nijui kuma ndagika ino nginya ria turirikia ni gukorwo gikumenyithia uria gukorwo gukihanika guku kanitha-ini wa JCM ni muthenya wa gucokia ngatho. Thank you so much.